Tumiki agwete atongoria cio atandatu kuma Gicũa-inĩ. Ndagweta Governor Abdul Samad Nasir, Governor Issa Timami, Governor Andrew Mwadime, Governor Fatuma Chani, na Governor Gideon Mung'aro. Nĩ tondũ magavana a Gicũa-inĩ Daily Nation nĩguo ratwĩra nĩ maraugire tawe matigũthiĩ mũcemanio na President William Ruto kwarĩrĩria mũgũka. Ameitaga heudu meitaga no meitaga Jumuiya ya County za Pwani. Maraugire matigũikara thĩ kwarĩrĩria mĩraa kana mũgũka. Indo icio nĩ maciregete kwao, amu maroiga tinjaga kũrĩ yuthi ya kwao. Na umwe tari haha no wa Tana River makao marĩa atandatu. Ni wa Tana River. Tana River. Godhana something. Riu all the maraugire aca ithuĩ mũcemanio wa kwarĩrĩria mũgũka kana mĩraa tũtigũthiĩ. Tondũ nĩ marĩkĩtie kũbani kana kũhũra marufuku mĩraa na mũgũka, na mũcemanio wothe wa kũgeria kũmaiguithia atĩ indo icio nĩ njega rĩ maugĩte Haya nituke uhoro wa maundu maria mahiuhitie ciande na ni uhoro wigie watho wa kigina uria uratorwo bunge muthenya umuthi kwariririo. Wa mbere ni ati hwai utuko ye last evening kamitire rarumbuani na maundu maya ya maundu megie uhoro wa kigina ni raiguire uria a Kenya marauga neke ndekithia maundu mamwe marihio maria maroneka tari kuherithia maraherithia mu Kenya. Taru uhoro wa igoti ria the committee maintained bread on list of zero rated commodities. Bo mugate ndukuongererwo kindu. Motor vehicles tax committee no yendekithĩtie iria herio biũ. Haya eco levy kana eco levy ino ni mbeca iria ngagwo ni undu wa giko iria ratikana igutuma indo ta betri ciongererwo na kinaki kuratikire ikurengerwo kuria igiragirwo nja koguo itikurengerwo guku. Haya maguta ni mekurengwo kana uria kuratikite maguta ni kuongerwo mekongerwo igoti ri kuguithio na 5%. Haya undu cio ngi ni mbeca iria iratikana ikurengwo cia kuhura gutumana kuhuthira mitandao kate mbeca ona ni reheririo. Iwe ngi ni IDF aria magwiraga indo maburi ma nanja no kana ni wiriga gukorwo hana mutumia ya kuria gikomba horo wa IDF kuratikire igwikara urieri gutie kindu gikuongererwo. Haya riu maitho ma a Kenya marorete abunge iguru rigie mendekithia maya mawatho wa kungania mbeca cia mahuthiro ma thirikari. Muthenya wa muthi atongoria Kenya Kwanza ni metitwo kuria State House marie uria mekuhitukia watho ona Azimio no itite abunge ayo nigetha kimere watho wokari mukugo kana mukuoya itua riri. Na gatheti koria kiuria, will they listen to the people? Todo na gatheti niratu ati a Kenya ni marabanga gukorwo na maandamano magugitetia itua riri ria watho wa kigina. Na Kenya ni merito ni mekumira na ni mekugia na gikaro haria nja wa bunge gwira abunge mamathikiririe. No igwa rwa ikoro maundu ma mothe ni meheretio ni gukwaga kindu gya gwika ati. Haya gatheti ya The Standard iratwira makaya ma mundu tigetwo ni mundu wake wa kuragwo na njira ya kurathwo. Tariu ha he mundu retwa Faustin Mwadilo uyu ni kurathwo arathirwo ni murwaru. Twina Jaji Monica Kivuti uria wirigana ke kurathwo ni OCS urari na marakara thiini wa igoti. Rukiuria undu uria gatheti no iroria ni kana kuna mishinga mingi muno imoko-ini maria matagiriire. Na moko matagiriire ni tamariku mundu wa marakara mundu wa kuhiukirwo na mushinga. Wendera kiona atiriri tena tureciria ati mundu ria trained we na mushinga we sawa. Ucio ona ni mathia gogo twana kiona na muthigari akiratha muthigari mwenzake. Taruwe jaji ararathirwo ni muthigari wa gikiro kia OCS mundu tureciria wa mundu wa gikiro kia OCS ni mundu wikindirite na mundu uremenya ati arathwo tondu ni arega kuhe mutumia wa muthigari ucio bodi. Tondu mutumia ucio aramenyete ahe bodi akaruga ahe bodi ndamifuataga. Riu jaji kurega ari muthuri ucio OCS wa kumarudiani ri aruta fundoki aratha jaji one arahurukire. Undu ni urakaritie majaji muno. In fact akodira hetia ni gonete karugano hado takuna go slow. Iyo muthe ndirona ta mekuruta wira muthe ni muthenya wa gucakaya gikuo kia Monica Kavuti ni Kavuti kandi Kivuti
mandikite kavuti no ndonete tari kivuti na nikivutie nera kure munini muno ena miaka 46 arari na miaka 46 na kiaruo fio ginya ratigire kana gake ka mwako ena tiona tutatu no kamweke na mwako mwe na mieri 8 na akua kiruta wira wake kogo jaji ni makoda mayo security iguru muno no horo wa security protocols cia magoti horo wa ndukugira uthia magoti-ini na bunduki ono horo wa magoti guciragirwo nja igoti ni kwenda handu mundu akingira ni ararorwo ukingira wagera ku undu ucio ungi no manjigwe kana mage kunjigua budget ya judiciary yongererwo nigetha make magoti maingi mandike andu ingi a wira makona security na riri no menya kaingi ona turetiragia riri kaingi tene ugwati urakoragwo kwi mwikuirwo no nona ti mwikuirwo wina thina nginya ni kuri jaji he jaji ungi nake woragirwo muthenya farigi kuria na ikuruete gwa Babu Achieng tena muno na ndio kana andu ni manyitikania aria moragire jaji ucio tondu jaji araruta wira wa kihoto jaji atuaga itua riake na kihoto jaji ni ndathekaga athikagiriria mena yo athikagiriria kama uno muthitangani na ni muthitangwo akareka wiarie kahora na nginya airaku kero ni warikia na igithiji nae twire witete gwakinya kuoneka ndina mahitia ngero nditetere ndo itua riake ri igire kurakaria itha pate tondu ni itua riake watho haya ndeto icio ngiciakire urito ni The Standard ni ndeto cia niki kiratuma Deputy President Rigathi wa Gachagua oe Njuguma Rigathi wa Gachagua oete Njuguma agitetera mabataro ma kirima agitetera mathina ma kirima kuma riria njirie koina rwimbo rwa one man one vote one shilling niguo njirie kuhurwo niguo kwagire na anti-Gachagua Crusaders riu Deputy President Rigathi wa Gachagua ni ongereire thinga nuramuonire Kirinyaga na Nyeri na riu areita Mugicagi Mugicagi ni ongereire thinga riu ni gutindika amu arahurwo ni undu wa gwitia urumwe wa kirima na indo igayo na njira ya wiganania na riu he undu ndacoka ndona ngatheti ciikirire na mwiro ni tugukwira President William Ruto ni ajitie gucaria ngwataniro ingi cia kiuteti athathani guku kirima-ini nwanyita ati riu president ona ndararora muno ndaracuthia muno kirima aracuthia kungi na ni ajitie gucaria tongoria angi ari arona ta mengurutania nao wira wegega ukira andu akirima tondu kirima ni giacanuka mwena u ni umuthi tugukorwo no memerekia murihire itha ria thaa 2 na nuthu na tugukorwo na andu a cukuru gwitwo Thika Institute of Business Studies itagwo TIBS na tugukorwo na mundu itagwo Nancy Masia Nancy Masiari niwe tugukorwo nake tukirora horo wa githomo gia kothi cia moko we umemerekia murihire naguo thengio muno na nie ndi na mundu wetagwo Kennedy Ndirango na mundu gwitwo Wanjiko akabuni ya Imarika Properties nimeuka nigetha tuigue indo njagari cieko Thika cieko Naikuru cieko Kirima-ini cieko thiini wa bururi wa Kenya koguo umuthi umemerekia ni murihire hakuna shida no nginya tugethe ona ithue nigetha na ithue tugakiaragia na andu aria makionjorithagia na ithue tukamahekanya thengio muno tuthomere mohoro na ndukohe karamu no kamwe umuthi karamu ni kamwe karathirire umuthi ndirona Poli ni akuhe karamu Poli wikimia na ureherwo karamu karatwarana na rucini sawa ni wega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithuĩ reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto ni amenereirie gĩko gĩa kũragwo kwa mũcirithania Monica Kivuti igoti-inĩ rĩa Makandara kana ga kiumia kĩu kĩrathirire na nĩ orĩtie maabitha a borithi maririkanage hingo ciothe mehĩtwa ya wĩra wao. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome augite gutire macira meguthikiririo kana megucoka guthikiririo magoti-inĩ mahe maringi ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra maabitha a rũhonge rwa magoti. Mũriũki wa Mũchoki ni mwandĩki wa mohoro na rĩna ndeto ĩno makĩria. Mũcirithania wa igoti rĩa Makandara Monica Kivuti arathirwo ni afitha wa borithi thutha wake kuima mutumia wa afitha ucio wa borithi bail. Arathirwo kiuma kihituku tariki 13 mweri wa gatandatũ no thikũ igĩrĩ thutha ucio agĩkua. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmakĩtie mũingĩ bũrũri-inĩ. President Ruto akĩmenereria gĩko kĩu na kwĩra maabitha a borithi maririkane mehĩtwa ĩrĩa mehĩtire ya kũgitĩra mũingĩ no ti kũhahama na kũũraga.
Athiĩte na mbere na kuga mikana mahũra na tharĩkĩra cia njĩra oro yothe kũrĩ maabitha a rũhonge rwa magoti nĩ ũndũ wa gĩconoko kũhanĩka rĩrĩ bũrũri ũrĩ na honge ciĩrũgamĩtie cia gwetha kĩhoto. Erĩtie acirithania na maabitha angĩ a rũhonge rwa magoti atĩ thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra marĩ na ũgitĩri wa kũigana magĩthiĩ na mbere na wĩra wao. Nĩ athiĩte na mbere na kũheana ndũmĩrĩri yake ya macakaya kũrĩ rũhonge rwa magoti na mũciĩ na arata a Monica Kivuti, akĩmũgathĩrĩria ta abitha ũkuĩte wĩra-inĩ wake ĩrĩ ta njĩra ya kuonania wĩrutĩri. Ndũmĩrĩri ya president yũkĩte rĩrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte mũnene wa borithi Japhet Koome nĩ amwĩrĩte ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio magoti-inĩ mothe. Ona kũhana oro ũguo kũrĩ makinya mũcirithania mũnene augĩte rũhonge rwa magoti rũgũkinyũkia ma kũgitĩra maabitha a rũhonge rũu. Wa mbere, Koome augĩte gũtirĩ macira megũcoka gũthikĩrĩrio hema-inĩ. Augĩte rũhonge rwa magoti nĩ rũkoretwo rũgĩkaĩra thirikari na mbunge imahe mbeca njiganu cia gwaka magoti, no matirĩ maramũkĩra mbeca icio. Athiĩte na mbere na kuga kuma rĩu macira mothe marethikagĩrĩrio nyũmba-inĩ ciakĩtwo kana gũkomborwo irĩ magoti ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra aruti wĩra a rũhonge rũu nĩ agitĩre. Ona kũhana oro ũguo macira ma gũthikĩrĩrio kũhetũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu no megũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio. Koome athiĩte na mbere na kuga karani wa rũhonge rwa magoti nĩ ekũheana mũtaratara wa magoti bũrũri-inĩ marĩa matarĩ na ũgitĩri mũiganu nĩguo thirikari na mbunge imenye mbeca iria mekũbatara kũgaĩra rũhonge rũrũ nĩguo gĩko ta kĩrĩa kĩrahanĩkire gĩtikanahanĩke rĩngĩ. Rũhonge rwa magoti nĩ rwamũrĩte mũthenya wa kerĩ tarĩki 18 mweri ũyũ ũrĩ mũthenya wa mwanya wa gũcakaya na kũririkana gĩkuũ kĩa Monica Kivuti. Magoti magacokereria mĩhang'o yamo kuma tarĩki 19 tiga igoti rĩa Makadara kũrĩa ũthuthuria makĩria ũrathiĩ na mbere na gũtabanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki. Mũtindĩko wa Akenya wa kwenda kamĩtĩ ya mĩbango mbunge-inĩ ya bũrũri ĩteanĩrie magoti mamwe mendekithia-inĩ ma watho mwerũ wa kĩgĩna waya gũkorwo nĩ ũciarĩte matunda thutha wa magoti mana kũgũithio na rĩmwe kũnyihio riboti-inĩ ya mũico ya kamĩtĩ ĩno. Riboti ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũtemanio mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩguo ambunge mamĩcire na thutha-inĩ mamĩcukĩre mĩtĩ. No ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura mwandĩki wa mohoro aratarĩria, ahũranĩri ihoto cia mũingĩ manyitĩrĩirie atĩ mũbango wao wa gũtabania mĩrũrũngano na gũthiĩ na mbere ta ũrĩa warĩirwo makĩenda ambunge makagũithia mendekithia maya mothe mena mogarũrũku kana matarĩ. Ũrugarĩ-inĩ wa mendekithia mawatho mwerũ wa kĩgĩna, kamĩtĩ ya mĩbango mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie gũthondeka riboti yayo ĩrĩa ĩgatemanio mbunge-inĩ mĩarahũko ya mũthenya wa kerĩ. Thutha wa mũtindĩko ũrĩa kamĩtĩ ĩno na ambunge mamũkĩrĩte kuma kũrĩ Akenya, riboti-inĩ ya mũico magoti ma mĩgate na ngari marĩa maratuthũrĩte ndereti hiũ nĩ meheretio. Magoti mangĩ kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie magũithio nĩ ma ũtungi wa ngerekano cia nenda-inĩ na marĩhi ma gũtũma na kwamũkĩra mbeca bengi-inĩ na thimũ-inĩ. Magoti maya merĩ kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie mateanĩrio kana manyihanyihio. No uge wa mũico wĩna ambunge arĩa magacirĩrĩra riboti ĩno na mamĩcukĩre mĩtĩ. Ambunge no mahĩtũkie riboti ĩno o ũrĩa yumĩte kũrĩ kamĩtĩ kana mamĩke mogarũrũku. We will adjust anything that we consider as too punitive, but we will not vote no. We will vote yes. Thutha wa kũhũndũka kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland, President William Ruto arerĩgĩrĩirwo gũcemania na ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza Jumatatũ ĩno kũmathing'ĩrĩria makehanda thutha wa mendekithia maya makinya mbunge, no mũcemanio ũcio rĩu ũrarĩrĩirio rũcinĩ rwa mũthenya wa kerĩ. Kesho tunaenda kumwambia rais kwamba hatutaki watu wetu watoe kodi, wawekewe kodi kwa mkate. Kuna kodi za aina mingi ambazo zinaumiza mwananchi wa kawaida na gharama ya maisha iko juu. Tunaomba kwa heshima, na sisi kama wabunge wenu hatuwezi kuja hapa kuwapotosha. Tutahakikisha kwamba zile vipengele zinaumiza mwananchi wa kawaida zitolewe hapo. At the end of the day, Kenyans must know that we must get a way to fund our budget.
it is sometimes very painful, but it is what it is. Ahuranĩri a ihoto cia mũingĩ na kũrĩ o ũguo manyitirĩire atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa maharĩrĩire kuma mũthenya wa kerĩ no ĩgathiĩ na mbere gũtekũmakania mendekithia ma riboti ya kamĩtĩ ya kĩgĩna. Maroiga atĩ itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbunge nĩ yagũithia mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna marĩ mothe tondũ ũrĩa merekeire kũritũhĩria a Kenya thogora wa mũtũrĩre. You can protest anywhere. Get a whistle, get a vuvuzela, write your own placard, be anywhere in the city and scream and shout and say no to new taxes. Lazima zakayo shuke. And Kenyans are concerned, will there be violence? There will be no violence. Watho wa kĩgĩna nĩ wa bata tondũ wĩrĩgĩrĩirwo gwathĩrĩria thirikari kũrĩa ĩkũruta mbeca cia gũkinyanĩria budget yayo ya ciringi trilioni 4. Magoti nĩmo kĩhumo kĩnene kĩa mbeca nyingĩ budget-inĩ ĩno, na watho-inĩ mwerũ wa kĩgĩna ũtekĩirwo mogarũrũku, thirikari ĩratanyaga kũngania ciringi trilioni 2 na bilioni 900. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. Mbara cia kĩũteti kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ cihotometie ũthii wa na mbere, kuona atongoria maragucanĩria nũ ũbatiĩ gwĩka atĩa na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere yagĩrĩire gũkinyanĩrio nũ o gatagatĩ ga thirikari ya kaunti na thirikari nene. Kũgerera mbunge, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ni aroria rĩera rĩa ũteti rĩa mbere horere nĩguo mũingĩ wa Kiambu ũkinyĩrwo nĩ tabarĩra iria ibangĩtwo. Mandĩko moro kuma kaunti ya Kiambu nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ orĩtie atongoria kũhoreria ũrugarĩ wa ũteti nĩguo kũrongoreria tabarĩra iria ibangĩirwo mũingĩ. Ithuĩ gũkũ kaunti ya Kiambu thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya andũ maheo wĩra handũ ha kũhĩga mone harĩa twatigirwo nĩ Kibaki, twambĩrĩirio kuma harĩa Mũyambĩte agatũikia harĩa tũratigirwo nĩ Kibaki. Uhuru aroka aratindĩka hanini na hatina kinyanĩro na tũrendaga. Rĩu nĩ twagĩa na thirikari ĩngĩ, no thirikari nĩ ithuĩ tũraingĩrire ithuĩ enyewe tondũ nĩ kura itũ ya mũndũ wa Central yaheire mũnene wĩra, kana tigwo andũ aitũ ithokĩrwo yarĩ nyingĩ gũcoka gũtuĩka atĩ hĩndĩ ake kĩanjia kũgayanwo rĩ na ithuĩ twanjia pĩrĩpĩrĩ twajia kũhũrana. Kũringana na Wamatangi, mũgayũkano ũrĩa ũrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũrahotomia ũruti wa wĩra. Ndĩraigire niĩ ũteti ũrĩa ingĩatetire mbere-inĩ wa kũgamba ndaũgambĩire kũrĩa mbunge ya Senate. Ati arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa mararũa ithuĩ MCAs a Kiambu tũnyitanĩte na gavana ithuĩ tũkwĩrutĩra turute wĩra na nĩgetha 2027 tukiumĩra gũikia kura rĩngĩ tutigerira nĩkĩ gĩatũmire tũgathura acio twathurire. Na rĩkorwo ũguo manyitana barabara teno itu ha highway na nĩguo tũrĩire mũtwe matonye kũrĩa moige barabara ĩyo ĩkĩrĩrwo mbia ciĩke atĩa ĩrĩke. Mbara cia ũteti iria ikoretwo igĩtumũka kaunti-inĩ ĩno nĩcio itũmĩte mũingĩ kũgĩa na nganja kana nĩ mekũgunĩka na wathani ũrĩa ũrĩ kuo. No njĩtirie apology manjĩre nĩ mahĩtirie nĩgetha tũiguithanie twĩtatongoria, no gĩko ta kĩu na ndingĩenda gĩkwo mũtongoria ũngĩ. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno, ndĩna family, ndĩna ciana, ndĩna arata, rĩu andũ magĩkũmbana magĩkũhũra ta wĩ mũici. Rĩu gĩconoko kĩu nĩ kĩnene mũno na mbica icio gũtirĩ hĩndĩ igathira. Njatũkano ici cieyumĩrĩtie nginya mũingĩ-inĩ ũndũ MCA wa wodi ya Ndenderũ David Mwaũra agurarĩte ona thutha wa kũhonia nguraro arenda kũhoreria mbara cia ũteti gatagatĩ ka ma MCA na mbunge nĩguo mũingĩ wambe ũgunĩke. Atongoria makĩenda gũbocia atongoria angĩ kwaria maũndũ marĩa o marenda kũigua kana marĩa marenda, na warega gũthiĩ na mũbango ũcio na gũthiĩ kwaria na maũndũ marĩa marenda ũgatuĩka thũ yao. Mwaũra arenda kũgĩe na ũiguithanio gatagatĩ kao na mũmbunge wa Kiambaa John Njũgũna Kawanjikũ nĩguo ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ kuo ũhorerio na tabarĩra iria itangathĩtwo cia thirikari nene na cia thirikari ya kaunti ikinyanĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
Nĩwega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki, na nĩngwenda tabatikĩre tũgĩcokerera nĩngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa haro iria irathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kale kũrĩa mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza. Cio tũkũmenyithia nĩ ikua wa Mboci, reke twambe tũikĩrie. Into landlords. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ngucanio cia kĩũteti iria ikoretwo ikĩhunja kĩama-inĩ gĩa Kenya Kwanza no irathiĩ na mbere, atongoria matiganĩte magĩũkĩrĩra mũnini wa president Rigathi wa Gachagua makiuga no arathiĩ na mbere na kũhunjia ngayũkano. Maugĩte mĩario ya Gachagua nĩ ya gwetha njĩra ya kwĩyeheria kĩama-inĩ gĩa Kenya Kwanza, makiuga angĩkorwo nĩ anogetio nĩ kĩama no eyeherie. No nake mũnini wa president athiĩte na mbere na kuga atĩ gũthiĩ na mbere na thabarĩ yake ya kũrehe kĩrĩma hamwe, na ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Ikua wa Mboci. Wananipiga mimi ate niko na ukabila kwa sababu nimesema Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu, tuungane pamoja. Iko makosa nimefanya? Iko makosa? Mĩario ya munini wa president thikũ nini mwena wa gatagatĩ ga bũrũri ikionania ũritũ wa ngũrani thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza gatagatĩ gake na andũ arĩa arauga makuhĩrĩirie president William Ruto. Gachagua aachiliwe afanye kazi yake. Hakuna deputy president mwingine Kenya amefanya ile kazi inafanywa na huyu mzee. Nao atongoria aya arĩa maranyita mbaru president William Ruto makiuga gĩthagathago na thigithigi iria ikoretwo ikĩrehwo thirikari-inĩ nĩ mwaho ũmwe ũrĩa ũratongorio nĩ mũnini wa president nĩ ithugunda rĩa kwĩyeheria thirikari-inĩ akĩhũthĩra kĩgwatio gĩa gwathwo na kũheo mwerekera nĩ anyinyi yake. Nitapangiwa kazi yangu na Rais William Ruto, lakini hakuna waziri, hakuna PA ya president, hakuna mabloga ya president watapagia mimi kazi yangu. Lakini tusisimame juu ya magari kuwachochea wa Kenya kwa misingi ya ukabila ama kulilia wananchi kwa mambo yetu ya kibinafsi. Ombe wale wanazidisha ukabila kwa mawazo yao na maoni yao, ili Mungu aweze kusaidia waongee chini ya Wakenya pasipo na ukabila. Maugĩte kĩama kĩa UDA gĩtikwenyenyio gũkũ makĩũria Rigathi atige kũnegenera mũingĩ kuona arĩ na mweke na hinya wa gũtabania mogarũrũku marĩa marabatarania ategũkaya mũingĩ ũgĩkaya. Nasikia hata wakati una complain unaweka maneno ya kura katikati. Nasema sisi tulipata sijui 47%, au wengine 19%, au wengine sijui 20%. Wakati wa kura umeisha. Mwena wake minista wa uruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria augĩte ũndũ ũyũ ndũngĩenyenyia thirikari kuona atongoria na mũingĩ mathiĩte na mbere kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza gũkũ akĩmenereria mũnini wa president akiuga ndabatie kũhunjia ukabira. Kama mtu amechoka na kazi aende nyumbani peke. Ni mimi siko tayari nietoka kaiga iguru ni nyumba yangu. Habana. Mtu ambaye anatoka atoke polepole aende. Augĩte ndeto ĩrĩa ĩtigarĩte rĩu no atongoria kũrutĩra a Kenya wĩra makĩria harĩ indo iria mũikari wa kĩrĩma arabatara iria nĩ iria, macani, oro ũndũ ũmwe na kahũa. Nimeona pana Western Wetangula akisema Waluhya waungane, hakuna mtu analalamika. Nimeona Duale akiunganisha Waria. Sisi tukiungana kwa nini wanakasirika? Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ president acokereirie kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland akiamũkĩrwo nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki na atongoria matiganĩte gũkũ mũnini wa president Rigathi Gachagua akĩaga kuoneka rũheni ndeto ĩrĩa yumbũrĩte ciũria kana president na mũnini wake marĩ rũmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ikua wa Mboci. Nĩwega mũno Ikua wa Mboci nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩno yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa ithano cia rũcinĩ nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũrĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Kenya mbĩtora kũrĩ andũ maigana ũna na ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Irũngũ geithĩka mũno. Asante sana ndakwĩrorera ndonorera njĩra ũrĩgo geithirio Kamau na ndakwĩona ũrĩa ũrauga nĩ raigua cokeire Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũkũhonia ndũraiguaga wega na tũgakĩhoka nĩ ũgũthio na mbere na gũkĩrikava. Njũgũna Irũngũ geithĩka mũno na ũngethanie mũno ũrĩa wa Kĩibabu. Macharia
Peter geithika muno na ugetherie mathenge wa Kabiru murugi wa Charles wa Sabasaba geithika muno na warahurirwo Sabina na Senator Metho ukaiga witagwo Charles wa Sabasaba geithika muno Charles wa Sabasaba mundu gwitwo Charles wa Ng'ondu kuria US geithika muno ndo ndumiriri yaku ndai muno ndikumithoma yatho na ndageria kunyita uria urenda kuga na thengio muno na ugethira ndo the T-Falls Foundation mwalimu Jago niwege tumukumia Yesu Kristo ukaira tumukumia ndishe theno kaigona nene wa Yesu kauroka na njira ya Maria kanjira tugie na kimia kirathime murugi togi wa Kenya itegeithika no rigwa wirorera ainoro rucine haria Kaimosi Hotel haria Nyamakima no gakiga ni opposite Mololine stage murugi to Jeanette gatahigeithika muno no kuringana uria urarora urona tandu mena kwina ga chemical ka manguri andu mena manguri maingi muno ati andu ni ta mena gathina kidogo ugithoria mundu thiko ici wimenyerere muno ata guthoria mundu akorwe na rwake Simon Ndungu we haria YouTube channel ya Inoro TV mundu gitogure wa mugo Jackson Charles Dumuti Jackson Kariuki ni mundu gitwo Nixon Bro ndugire mundu gitwo sana wa Kutus Wajiro wa Doro Caroline 196 mundu gitwo George Keiro urega na watu gaithia kuma gwitagwo Limbs Seattle mundu gitwo Kahuho wa Joki ni ndakuona na Simon Guro geithika muno murugi to Simon Ndungu geithika muno na murugi to Anthony Waweru we kuria kuritagwo Doha Qatar Bishop Moi we Jasmine na geithika na ugetherie Apostle Kiongo kama ureke gurengere nawe kanya uhutia andu maiga nona nigetha tugicoke tugerie magatheti-ini nduhititie ni weka wega yes na thengio muno Kamau thutha wa gutangatha kuragwa thitima factory ya kahua Kanyoni na marekiria transformer njeru na riu kwina thitima Inoro ni ruwi thengio muno message yo yatumwo ni Mwangi Tukara tondu ni arega gutwira factory ya Kanyoni mena mieri 3 matari thitima nondu wa transformer atumite message ino kuri Jumatatu mweri 10 mweri uturi thinacara na nuthu cia rucine message ira tumire haha na riu Mwangi wa Tukara ni eka wega tondu ni uga ati twanirira uhoro wa thitima yo ni nguririkana ni marekerirwo transformer njeru he mundu he matari maracokerio thitima andu akuru gitagwo Githiga B Githiga B ni kuria county ya Githungu county ya Kiambu mwena wa Githiga B wajuje aranjira ku mena mieri 3 nao matari meona thitima ni megwetangirira aya message yo ge twagethio rucine ni muthuri ugitwo Daniel Kigoci wa Waimeri ari okuria Naivasha na matire na uru ngatho na thengio muno ahuri biashara othe akuria Gikomba nginya buruka cia Gikomba ni mwageithio ni Mwangi OCS Jack wa forward thengio muno urajira mweteria magatheti na ugetheria andu mwena ucio wa Kayole Mr 50 plus ara tumana ngeithi cia rucine na akauga rehoka turare na weekend njega na ni akwenda kugeithia andu othe a gicagi amu onake no mu gicagi etagwo Mr 50 plus Kihoro arageithia fellow villagers Waweru ni afitha wa borithi kuria Kiambu police station arauga arahurirwo family yake me Kiambu na matindiaga thengio muno Waweru na thigari ciothe cia Kiambu ni kawira kega ndonire mukiruta muthenya wa Saturday utuko na kwaja matongolio ni jamba jethe etagwo Wainena na OCS na Wainena OCS very good man Waweru tondu ni ndamukorire mena wenzake makiruta wira ri ndeke ngwire wira uria marutire ni kawira kari kahinyu haria Kirigiti todo muikuruko wi hau ri no wabona ukimanako kuma Kirigiti uthie Kamiti yedu ni muikuruko muru muikuruko ucio no jugede na wira wa ati muikuruko ucio ni uninete andu muno no muthenya wa Saturday utuko thirikari yothe ya Kiambu yari muikuruko-ini ucio ati mundu waumite wanyite ucuru na saidai na gathina no mundu wanyite kindu kingi yagicamaniria na thirikari na ni ndarugamira ugira uria mararuta wira na ni ndonire makiruta wira smart ati muthenya ucio wa Saturday hwaini muikuruko ucio wagithiji twaikurukaga kahora muno na thengio muno Waweru na maafisa wote wa Kiambu police station hiyo ilikuwa kazi safi na mukage handu hau kaingi kwaja Friday na Saturday tuceragire imwe hana kuwa andu nginya tui handu hau anu wageithio ni riri ni Karanja wa Ndungu Nindagithika muno my brother wa Ndungu kuria Knoxville asante sana yes. Muhia wa kwa DP no wamuona ndamuona
muhia wakwa DP aratwira mutindie wega wera andu memenyerere heho ona korwo nduraigua heho ri ikira nguo ndito tondu kwina kwina heho message ya mwisho ri nigetha tugithii undu ucio ngiri yauma kuraihu yauma Vancouver ni kuria bururi-ini wa Canada. Twageithio ni Rose wa Diana Rose Preparatory School. Wow. Arauga tugeithie chairman wa thukuru eno ikoragwo kuria Ruiru na arutani na ciana ciothe mukiambiriria mathomo rucini mwamukire ngeithi na mutinde wega andu a Rose Preparatory School mwageithio ni Rose wa Diana ari Vancouver Canada. Wanaku Canada ri uga Vancouver British Columbia ne de arata makoragwo ku mashabiki maito ta mundu gwito Njoroge Wilson kana Wilson Josh geithika muno Josh. Ndomereri ya mwisho wa githiji yauma Naivasha East kuma kwe mwashimiwa Karaja wa Mariamu. No amuona? Ndamuona. Karaja wa Mariamu na neokite guko Madaraka. Araturetereire magatheti no ena ndomereri agenda gutuma kuri Deputy President Rigathi wa Gachagua uria uratindika pio uhoro wigie ugai wa indo na njira ya uiganania na urumwe wa andu akirima. Karaja wa Mariamu agatwira twire Deputy President akoro are ruthless akoro are persistent na akoro are consistent na akoro are aggressive maundu macio mana. Deputy President Rigathi wa Gachagua ukoro we ruthless persistent consistent na aggressive. Okay. Ne wa Maria hii no wa Maria akuma Naivasha sawa sawa naonaga haraihu ocio very good anaona mbali sana. Ndera tuikirie Kamau negua ngetha tugicokeria turore maria mari ngatheti-ini na twina ngatheti ya The Standard o ndumwe na ngatheti ya Daily Nation na twire Ngai atuhe ugi tukimura ngatheti na tuhe ciugo njaga cia Gikuyu amu magatheti maya mandikitwo na Githungu na Njoroge na Kamau marendo mama taure na Gikuyu. Yes. Tutikongerereka na turutarute no twike atia tunokorerie na tutenderie iria ifatie. Experience the Nike mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo Githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 100 ria 40 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mari iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itheruri director tamuge horo eni ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. Kamau he mundu ragucogotha arauga ati ucio kunjogotha Saturday Kamau ni akundite acha na Milka wa boye kuria China geithika muno Milka wa boy na ndege muno ndibatwiragira tukakena muno thank you muno we ratirorera hare hothe na njira yothe ratamukira tugakwira asante sana reke tukwire maria me ngatheti na tugo Kamau akwira turabatara ugi muingi muno kumuramura ngatheti no nigetha tukwira uria kuri hatari kuongerera kana kuruta tigo kunokoreria na gutenderia iria ibatie na mujogothio ucio ageitheka rucine ni Saturday ndari sawa ndari o shuguri ciakwa ngigikora andu makiruta wira mwega yes ningi kingora riria kiahurire ri kirere toetuka gukio na wambe rugame one kikuri ni salimia maofisa wakiwa kazini. Very good. Ngatheti ya Daily Nation ni turambiriria nayo wa Githinji na maitho mothe ma bururi uyu marorete andu aria twokiria rucine tene gumathura ni ukuririkana mwiroreri tugithurana rucine rwa heho thaa 9 cio tuko ndakorire andu meraini-ini nigetha mathure abunge ri muthenya wa umuthi abunge amwena wa thirikari ni gwetagwo Kenya Kwanza thaa 1 cia rucine mekorwo makingira State House nigetha makaririo ni President William Ruto. Azimio ono metitwo nigetha mathie mero ria megwikana watho uyu uroka wa ungania wa mbeca cia igoti.
na niwe gakwira mwiroreri ati kamiti ya kigina niyo finance committee ni eheretie mathina maria mothe maundu maria mothe mararehetwo thina kana mararegetwo ni anduri ni eheretie tondu wa mbere ni ra recommendire kana muthenya wa irarikia kwandika report yayo nigethe icoke toro bunge muthenya wa umuthiri iraigire uhoro wa mugate ni eherio uria kurari uria kurendekithitio ati kuongererwo mugate wongererwo bei hatire igoti rĩa rĩrenda kũrehwo ũhoro wa ngari atĩ wagũra ngari nĩ rĩrengagwo 2.5% nĩ ũndũ wa atĩ negekĩrwo harĩa insurance-inĩ rĩ ona rĩo nĩ to be deleted nĩ rĩandĩkithia rĩa kamĩtĩ ĩyo ũhoro wa igoti rĩrĩ rĩa maguta edible and refined oils maguta ma kuruga na ndakora ati wĩra ũyũ wa maguta ma kuruga wandĩkĩte andũ aingĩ mũno nĩ kĩganda kĩnene nĩ kĩhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno tondũ ma nĩ maguta ma kũrĩa nĩ mageragĩra njĩra nyingĩ mũno magĩgatuĩka maguta na njigua by product ya mwe gatuĩka thabuni koguo menye ũngĩongerera maguta ma kũrĩa chances cia kũhutia thabuni kwa ya kĩbandĩ nĩ very high na chances cia gũbutithia andũ aitũ cigũrũ mũno tondũ nĩ kĩganda kĩna andũ aingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ Njoroge wandũmĩra mbeca kũratuĩkĩte ũgũkinya 20% no rĩu kamĩtĩ nĩ rendekithia icokio harĩa cirarĩ 12% no rĩrĩ hena kĩũria ngathĩti ĩroria ĩyo nĩ kamĩtĩ yendekithia ũguo bunge yothe yareherwo riboti ĩno rĩ nĩ kũigua ũrĩa mũingĩ ũroiga rĩu ona kĩrĩa kĩretigagĩrwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya kĩgĩna ĩno nĩ ĩretigagĩrwo mũno tondũ kĩrĩa kwendekithia kaingĩ nĩkĩo bunge ngĩ-adopt haya will they listen to the people ngathĩti nĩ ĩroria ũguo ũmũthĩ tũthi page 4 kwĩna pressure nene mũno kuma kũrĩ Akenya Kamau ĩgiĩ ũhoro wa mũtaratara wa kĩgĩna tondũ Akenya nĩ maramenyire atĩ mũtaratara wa kĩgĩna nĩguo wathaga KRA na honge cia thirikari kũngania mbeca kuma kũrĩ yo nĩ megũthiĩ gwĩ president ũmũthĩ president ekũmera atĩa abunge a mwena wake igũrũ rĩgiĩ ũrĩa Akenya maroiga abunge nĩ mekũhota kwĩra president mũingĩ ũroiga ũũ tondũ ni ndakena mũno nĩ kũigua atĩrĩ kamĩtĩ ĩno ya bunge nĩ yathikĩrĩria rĩu ũrĩa kũratuĩka the succumbs nĩ metĩkia ũrĩa Akenya marauga no menya Akenya mena hinya mũingĩ mũno Kamaui marĩ na hinya maruta maoni mao tene kũroneka maoni mao ta mataiguagwo etiguo maoni mao nĩ ma consider thĩinĩ wa riboti ĩrĩa yandĩkwo nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna kĩrĩa gũtwara bunge ngetĩkia yahĩtũkio bunge ngetĩkia ũhoro ũcio ũrĩa bunge ĩkahĩtũkia ĩyothe mũbunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũrĩ arauga no nginya mbiro ĩrorwo wega ĩrĩ yothe na riboti ya kamĩtĩ ĩyo ĩrorwo rĩngĩ nĩgetha ĩrehe kĩndũ kĩretwo balance gatagati ka Akenya na thirikari tondu thirikari nĩ irenda mbeca cia kũhingia ciĩranĩro iria matwĩrĩire twĩ hamwe haya tanu mũbunge mwe wa kamĩtĩ-inĩ ĩno raiga atĩrĩrĩ we have sorted out the Kenyans ũguo nĩ kuga atĩa nĩ tũrorete mathĩna manyu nĩ tũmũiguĩte we listened to Kenyans one by one when they presented their views and did as they recommended to this committee nĩ twathikĩrĩria Akenya hĩndĩ mwarehire maoni manyu na tũgĩka kũringana na ũrĩa mũratwĩra tũngĩthiĩ page 5 Akenya ũmũthĩ marathiĩ bunge maraigire Akenya nĩ mekoretwo gwĩtagwo lobbying makĩrwo magĩtwo na hinya mũno kũgerera njĩra cia mitandao macemanio ũmũthĩ kũrĩa bunge ĩta njĩra ya kuonania nĩ arakaru nĩ ũndũ wa mũtaratara ũcio wa kĩgĩna Akenya muthenya ira matinda magĩtũmanĩra to flyers twandĩkĩtwo citizens rise against overtaxation by Zakayo niĩ ndiũĩ Zakayo no tondũ niĩ njũĩ Zakayo ũrĩa wa Bible but I can also quote the president saying ona mwanjĩta Zakayo koguo ĩrĩa kũretwo Zakayo nĩ onanirie nĩ woretwo atĩa agĩtiga gwĩtagwo president William Ruto rĩu etagwo Zakayo kwĩ andũ mamunanagia Zakayo ĩta njĩra rĩngĩ ya kũmũruma kana kũmũnyũrũria kana kũmwĩta ũrĩa kũringana na ũhoro wa magoti Zakayo no thĩinĩ wa history ya ũmũndũ Zakayo kũringana na ũrĩa kũĩkaine kĩrĩkanĩro-inĩ mena mũndũ wĩtwo Matthew marĩ etia aigoti kũringana na kĩrĩkanĩro Zakayo nĩwe werirwo nĩ Jesu harũrũka uma mũtĩ igũrũ Zakayo onawe uma mũtĩ igũrũ Zakayo ũnge kũrĩ mũingĩ mũthĩ tũkũrĩa gwaku rĩu rĩ ndĩna mũndũ wĩtagwo Boniface Mwangi Boniface Mwangi nĩ oĩkaine na ũhoro ũyũ wa gũtetera andũ ĩtagwo activism na arera Akenya mumĩre bunge-inĩ thaa thita cia mũthenya mathaa merĩ ambunge magĩũka kwarĩrĩria riboti ĩno rĩ mũkorwo mwĩ hau nja kanjĩra atĩrĩ Kamau nĩgetha andũ mamenye kura ndĩraikio ũmũthĩ gĩtiguo kura ti ũmũthĩ nĩ gũthomwo rĩa kerĩ gũthomwo rĩa kerĩ na yarĩrĩrio icoka ningĩ reho rĩa gatatũ bunge yothe ũmũthĩ guo megũthiĩ recommendations ciĩkagwo stage ĩrĩkũ third first na second kana third kwĩ first reading second reading arabu magathi kĩrĩa bunge ya Ngai yothe coke mathiĩ third rĩu ikĩrio kura nĩgetha rĩu yahĩtũka rĩtwarĩo president nowe nĩ ũrona ĩkĩgwa
no githiri ngwa ni mareheririe kamiti no ya bunge kire koguo kire kurehwo bunge ri ori ni kieheri indo icio gutire ndo aya mangeta gwikira Njoroge tareke tuone niki gikurehwo tondu no igwa maratwira atiri mangihitia matohenie riu reke ngwire tondu ithu tingihenia mwananchi tiguo maratwira atiri ni mareheririe mathina maria indo icio ireretwo ciina thina tondu ni kurai na public participation iri aigo ni ireheririo ri ici kurehwo report ikirehwo bunge umuthiri kamiti no ya finance ri yakorwo nacio kana mongere ni tukumenya ni ngwenda ndu uria ngugo thi on record gweterera uria mekwirwo State House umuthi njoke njeterere kiria magatwara megutwara bunge maundu macio meri hari nie ni mabata muno nigetha njetekie uria Kimani aratwira ri njeterere uria mekwirwo umuthi State House na kiria megutwara bunge tha 8 na kindu kingi aikorwo ni megukorwo mehereti indo ici cireherio na ni iria negenirwo ni andu coke ciathie bunge ciongererwo tondu ni gwikwo amendments ri then the ndu gukorwo wi kamiti-ini kamiti no tiyo kuithio murigo aria mekuithio bunge ni bunge aria megwikatia ya bunge othe matongoretio ni kamiti iyo kamiti iyo ni gukorwo haria mbere front line then abunge na ni wega abunge muigue andu uria maroiga muririkane hinya wanyu umete kuri andu murutite hinya abugera muiguaga uria turaria hinya ucio mwenaguo muhetwo ni muingi muthikiriria muingi uroiga atia tondu Bishop Anthony Muheria Archbishop arauga akenya tutirauta nginya kuhihia ni Archbishop akuria Nyeri gwitwo Muheria araigire atiriri tuhinyitwo Kamau nginya ndungihihia huherio ciothe ni hinge abunge mututhikiririe na muthikiririe muingi urenda atia na mweke kuringana na muingi uria uroiga na he kindu kingi aracokire araiga akenya ona twakihinywo na twagitio magoti ma mothe ri no nginya thirikari etuonio rira huthira mbeca citathikiriria Archbishop Muheria said the government should be transparent on how the taxes collected are being used and tackle corruption, which said gobbles about 30% of what is collected. Gicunje kia 30 kia mbeca iria thirikari yoyaga ciriagwo ni ungumania kana ciria ko mahakini thirikari eke undu uroneka undu wina utheri wa muhuthirire wa mbeca Archbishop Muheria arathi na mbere na kuga atiri Njoroge na akotigwo muingi uge tiguo ati no guthina turathina ungitonya micie miingi ungithie biacara-ini nyingi ungithie matauni-ini maingi andu no guthina marathina gutie mundu wina kindu muhuko he kiuria aroria na ni ndurandikiragia. Currently, our children in secondary schools are not receiving capitation. If NHIF cannot pay the bills in hospitals, then where is the tax money going? Archbishop Muheria gathina mbere na kuga atiriri ni akungania utaure let's not mince our words. We are overtaxing our people. Nituongereire magoti maingi muno kuri a Kenya tuigiriria Kenya murigo munene wa magoti, and this disordered, disconnected, disjointed plan of increasing taxes or looking for new areas of getting taxes have a negative impact on our economy. Na mufango thirikari raiga ati ni mufango na ti mufange wega na ti mufango weciritio wega na ti mufango wina njira njega wa kuongerera ati njira iria thirikari kuona mbeca ni guthukia a Kenya na muonere wao wa mbeca. Totire na huherio abunge aitu muigwo guo muratukuithia hema njigo turakurwo magego maria mataratura oguo we mubunge umenye hinya uria wina guhetwo ni muingi weke kuringana na uria andu akwanyu marenda weka mugaru no guo utakutana na wananchi 2027 na andu matikariganirwo ni thina mena guo kana tukariganirwo aca umenye itua riaku ria mubunge muthenya wa umuthi kana kahindini gaka ga itua riria igoti kuringana uria Kenya maratwarikira message tondu tuthikagiriria a Kenya 2027 ndiri kuraihu itua riu no ritume cost ukaga bunge kama utegete yaku ni undu wa undu ucio ukaga kuona bunge yo na wainuka kwanyu kwagwagirwo bu andu ni athinu nona nginya Archbishop ni arauga tutire na goitwo nginya ndwahota kuhihia Njoroge turakurwo magego maria mataratura ta tuthie page 3 Kamau we are being overtaxed ni Archbishop woiga na ici ni cia gutenderia na ni ikwario ici na abunge meke ura muingi urenda. Haya page 3 Kamau he muthuri riri he muthuri kuria Githumo tutirerwo ritwa riake na ndikwenda twirwo ritwa riake tondu ni maritwa ni maundu ma muingi no ni igoti-ini muthuri ucio arathire reka kindu gitagwo paternity test oneka tiwe ithe wa mwana ri arega ritwa riake reherio birth certificate-ini ya mwana ucio riu ni rikweherio jaji araigire atiriri it was clear that the information contained in the birth certificate on the father of the child was untrue and misleading. Ithe wa mwana amenyagwo ni nyina
Riu koguo muthuri wakoretwo akirera mwana utari wake. Tondu the man had initially taken responsibility for the child since he had a romantic relationship with the mother. Ni marari na ndugu ya wendo agiciria mwana ni wake no areciria DNA kwa DNA kwa muthuri jaji oya arathiri goti na igari tware kwa reherio birth certificate ni no matirahikanĩtie. They were just co-parenting. Whichever the case koguo ũũ nĩ ũndũ ũrĩhũthagĩrwo Kamau atĩ ũngĩgathi mwana akorwo ti waku rĩ no uge tware kureherio ki ureherio thĩinĩ wa birth certificate rĩkĩrwo rĩrĩkũ hekĩragwo X 3 hekĩragwo X 3 harĩa ha father's name XXX ni tondu why no kai kwi mwana utari ithe mutumia atarakenda kuga ringi ithe no ithe wa mwana no mutumia kiro ithe wa mwana ndona ni kuigirwa rai ndona ni ta kuigirwa rai igire na ararega nyina agira kuga atakirwe we gwiciria taru niki gatumire mutumia ona niramenya mwana ti wa muthuri ucio kaigana wake ndio kurera ndagitie kumuhenia ndamwire mwana ti waku utakire kurera ona nicigana page 6 page 6 re umuthi kuratiga kwina miario na kama uko niko nyitanu kuria kwa Kenya Kwanza niko nyitanu tondu kuratuika mukuno uraneneha gatagate gatongoria a thirikari tariu nituona governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga he made it clear kuri ambunge magwithia finance bill. Governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga arerire ambunge aria me thini wa mbunge ya bururi na inyuĩ mũigua rũthiomi rũ ndĩraharia ĩno bill mũvoti no. Haya Governor Mutahi wa Kahiga rĩ no gatheti rauga his ally wa deputy president Rigathi Gachagua is a Gachagua diehard. Ucio wona akiario kamenya no uraria we newe oraria kana raria handu-inĩ hau newe araria na tukukimukuotia atia tukumukuotia tara ndungiuga ati uria Kahiga aroiga niguo Gachagua aroiga acha o mundu akanua gake tondu harerwo atiri haha riu no aiguire Kahiga akiuga kama mbaya ta imagine ko ni Gachagua ugire uguo haya tagigire haragituika kwatika atiriri already Mr. Gachagua allies led by Governor Mutahi Kahiga have made it clear to allied MPs to shoot down the bill. Eo mumigwithie. Ndugo gukoneka tariu. Tukirire wajira tiwe oraria ni Mutahi oraria. Tume hau. I take it that way. Tume hau. Damio yo gwe yandike? Yandikitwo. Wagetheji tume hau tuthie kwa Raila nakuo kwa Azimio. Acio naho meritwo ni maracamanio muthi. Meritwo mamigwithie. No turariwa atiriri watho wakigena ndungigwithio kire kigithagio ni kira kirahinyiriria mwana inchi tiguo kuringana na ndiraiguire tondu mugige gwithio ri to mean you go back to square zero you formulate which will take another 8 months muko ko mukihuthira ri ya tene muthia na mbere ri ya iko taru tuguthi na mbere na ya 23 okay Azimio marerwo iharuruke haya president ni agukira uguo nikieta andu ake dona It is a normal party meeting to take place at State House, Nairobi, beginning 7 a.m. Orosho here no Silvanus Osoro. But the president is keen to ensure the bill's passage. Sokera how? Sokera. How ne hodati dajetereire? Joreta sokera. Dati dajetereire how? He is keen to ensure the bill's passage as it contains policies central to his economic agenda. Era maito. Tera maito todo athurire ruto. Mwire amuthurire thinacara cia rucini ati president arenda watho wake gino hituke tondu niguo wi gatagati-ini ka maundu maria arenda kururumura uchumi namo economic agenda kugo no ende hituke president no ende hituke no andu angi othe gutiri urenda to he is keen hendo ngamerire na angalia kwa TV Mothe reke tuigura mekwirwo he is keen karamu mwirore ni thaa imwe tigiti ndeka cigana tigiti ndeka 3 yakorega ni tigiti ndeka 2 the president is keen to ensure na ibuku keen to ensure biro ni harehwo bunge mubunge wa Rucini Njoroge wa Getheji aikia no okay haya mubunge wa Ngogoyo aikia no kama waikia no na nerenda tuthie Ngogoyo na iti Mombasa kogu hau mubunge wa Matemo Pole Githae aikia yes no the president is keen kurora to ensure passage of the bill
haya tuthie page 6 7 tuteukireketie ici haya na kiro gitigarite ntungiatenderia kangi haya ndeke tuiga atiriri haya Azimio ODM ri kai ODM ya ndu giatia ODM irite abunge ayo 386 abunge 86 matigire ni mathie bunge no ria ukwagwo bunge ni akuerwo disciplinary action na matigatire uria matiraga tondu ni mari marega guthie makorwo ho na mundu akorwo soba uthie bunge unyute cai na manithikiririe na mashire macoke maikie kura ya no merwo shoot down the bill citing budgeted corruption and punitive taxes haya igua deto ige ati the president has been chest thumping kautiga nako kautiga utaura haya tadi page 7 ni joroge page 7 hena gathina murimi eko atia hena murimi mbeca ne kurengerwo iraneagwo cia fataraitha tadru menye ona ne watho wa kigena wanyihanyihio ri koguo na kile nake murekate giketia kwina mathina meri watho uyu hingwo na maundu mamwe ma thirikari meketia manyihanyihio to gutigukorwo mbia fertilizer maundu meri fertilizer kwa twikire ne yoka ya ciringi 2,500 turarwo gutire undu toci fertilizer ni 5,400 in the budget estimates that you rather subsidized fertilizers funding has been reduced from 16.2 billion to 10 billion hau kianda hena kaundu karagenia ka thirikari cia county mena mweri umwe mahuthire ciringi bilioni 98 umenya mwaka wa thirikari wanjagia Julai na bakorwo tahuthirite menya ne cicokie riu ri na tondu mena cio ri matikire he ma suppliers na contractors are mena mathire kuo yes tondu mena mweri umwe mahuthire 98 billion I go we supplier nduri wari hore I go we contractor nduri wari hore I go biashara urutite na account rire tiro hinda ria kurihwo but you see now the problem thina wa account thina ni thirikari gucerithiriagiria mbeca ici ciao ithu ndugwa ni kudelay cia delay irwo ni ta kuhe mundu irio rire arakua tondu tari maraneo marero mweri umwe tu ucoka kora ifmis ni ya jamu tiga uguo umenya gutire contract ya thirikari ungihetagereire contract ya thiko 21 ya betangathwo icoke ikwatia negerere nginya procurement process ndingitiki thiko less than 21 days ici cingiumite tene yes riu marero ati mweri umwe muhuthire 98 billion nita mundu gukunengera kindu akunjite nguvu yone ni no ndime ona ngimwegeka ndange konjera tondu ndaithia kura thikũ iria ciha 21 ri yani ungihuthumirira watho uria wagirire wakigire na procurement na kinakiri thikũ icio tingigana gukorwo wahuthira mbeca icio no kuri kuri hathire no ni kode governor ingire hamathire nacio andu haicoke tondu ciacoka ni ciakura igire ha supply oka warehete ki contract oka wekite atia ka kumune oya cithire no menye riri tondu we ndogetanjira ati ungicokia mbeca atia no reke ngwire county yaku ina thire thirikari no ni makagia data irona ni atiriri maundu ma thirikari marona ni atiriri the treasury released in May last month released on only 31 billion to the counties May the balance of 98 billion that by law must be released this month is raised the amount released in May. Maita matatu makiria mairega kuneana. Na no nginya ni wathoro iga mbeca icio cirutwo riu. Nona? Ha tukiuga ni ta gwika mundu wa atia. Yani oguo waiga ni ta kwe mundu undu ngiramutethire rie muoyo urenda guka mathiko. Ni ta kurehera mundu irio. Mundu atuiria akayaga ni ngaragu. No riu rire arakwo niguo wa kana hindi arahotire kuma thina iniri ta mundu akuria irima thi hindi akuria thi ndungimuteithia no ria email irima niguo uramwira ayake niguo uramunenga thi no ne rimire kuria thi pio niguo uramune rimire haha iguru ri najia kuhihia wega ri niguo uramunenga thi ati email irima no ha magavana ri ni mohigire mbeca ici matigacicokie ichi banga igeke ngoro kode governor umuthi andu ma contractor ma supplier ko bahurira thimu othe raini ukaire munengere biaci ne biaci gana milioni 10 ke ewe ithano ke ewe ke vau haya hau kona iniri he KRA KRA ndimionaga ngahahuka KRA ina pressure na ni arataku ina ga pressure ga pressure ga kugadia gatagate ka makira ma ciringi bilioni 500 ma 67 this month mweri umwe mauganie 567 billion otherwise it is on the verge of missing its target then KRA matikire magavana atiriri marihe nigetha mone kindu ho ha 98 billion ri
umenye hena 19% tareke guonie njiguaga ungikorwo ni wira urutire wa thirikari ri utekwo taraka hena igoti riega muno KRA ngiona magavana mangiri KRA kayuguo ira thirikari atiriri irihe suppliers na contractors nigetha muone mbeca katika tuone 98 billion ri kwa ni gwiciria ndreciria 98 mahewa na 19%. Okay. 98 billion 19% ya 98 billion nebia cigana divide by 100 mena 18 billion 18 billion beca njega ruma tige 500 ne kindu by the way na thirikari nene ona ndegiaga mathire na momani ona werihe andu wone national government na thirikari na KRA magikinya makiria ma bilioni 200 yes haya theca kunyitanite kwa KRA ga pressure mothe ni kogwa wiki ino na mweri ni megukora andu page 8 riu ne twakora mutahi wa kahiga mwenyewe governor wa Nyeri akira President William Ruto call your troops to order. He andu magukuhiriirie muno president na andu acio president magukuhiriirie ni maragira mundu gwitwo munini waku gitio. Rigathi wa Gachagua niwe deputy president wa bururi wa Kenya na matiko mari eri ni aheo gitio kiria kimwagiriire na kiria kiagirira wabici yake na mutongoria wa bururi hena andu makurigiceirie wira wao ni kunyarira na kwagira gitio Rigathi wa Gachagua na muno kuma hindi ria Gachagua anjirie kwari uhoro wa one man one vote one shilling hindi ria njiriri kwari uhoro wa urumwe wa kirima na hindi ria ahoire muhera kwi family ya Mzee Jomo Kenyatta niguo anjirie kuhurwo dukura gitwika training toragio ndungi mau matatu kwina ma minister maiganona matongoretio ni Kithure Kindiki wa interior Moses Kuria wa public service na Eden Duale wa defense are among those who have criticized Mr. Gachagua na wabunge Kimani Ichung'wa wa Kikuyu na wa Kiharu gwitwo Ndindi Nyoro ona ni maroneka mario party neo ya kurumia mundu gwitwo tia mutahi wa kahiga koiga people think we are selfish when we talk of one man one vote one shilling formula of allocating resources but that's not true what we want is equity. Resources are allocated to people and that is what we want. Ido igayagirwo ado. Noguo niguo marauga. By the way, edika ne one man one vote one shilling ti agikuyu. Ni abururi wothe. Ni haria mundu ari. Nigo katarwo kwanyu muri igana. Gicagi kiu kwena ando igana. Ti ati undu wa gikuyu tu aca. Rigathi wa Gachagua arahurwo ni gutetera oguo. Akahurwo ni kuga tugia na urumwe. Na akahurwo to ni aherire. Hati kindu kingi. Arorio. Niguo mutahi aranjira haha governor. The problem is now that those who are friends of the president want to be my bosses. Ugo niguo Mr. Gachagua aroririe araigire kuria mwana wa Kutus na kile. Ati tondu mundu ni murata wa president athe Gachagua. Even those helping the president as personal assistants or bloggers. Taura. Ati ginya mundu na ni PA wa president ajathe. Andu mage ati igwe bana DP hebu nilete ile maji. They want to control, they want to tell me what to do. Ati nio mari mwiraga uria abati gwika. Naibu rais hebu nilete ile mwavuli iko pale. Kaimata kimwaga muno. Na arahurwo ni gutetera andu wao. Njoroge. Giteka wega. Oi. Njoroge. Njoroge. Tugithurana ri tondu ntwathuranire ri ni ndakorire ballot ina President William Ruto na Rigathi Gachagua ngekora Raila Odinga Martha Karua wanja koya mari nao ngekora wanja koya na wa mae Justina ngekora Mwaure mari nao ndiarikana mari nao ndiarikana wa gani nitiweke angeta go Ruth Ruth koguo ri ngeikia kura yakwa ri ndaikagiria pair andu eri tugo ndungithurwo we wika gite kia governor na gite kia president koguo ri he mundu wathurire Ruto nundu wa Gachagua yes na ndo cio neinge yes riria Rigathi wa Gachagua ekwagirwo gitio ni andu acio maragirwo gitio riria Rigathi wa Gachagua ekwagirwo heshima ni kuri umite kuragirwo heshima amu mathurirwo marieri ndoigwa ria raiga all this fight against me bare no yothe ndiraharumio and the accusation that I'm a tribalist ngeragwo ati ndi mwendi ruriri
It's because I have said Uhuru is our son and we should unite. Tondu ni ndiraugire Uhuru ni mwana witu na tubati ukorwo twi na urumwe na twi kindu kimwe nikio Rigathi arahurwo ndarahurwo ni undu wa maundu make we mwenyewe arathio ni undu wa maundu ma kirima haya hau kiandari na ni wega maririka aria maramuhura maririkanage ati twa mathurire mari eri na nino njuge atiriri inde mura ungana gutigatige mundu mwe na thutha mutigatige mundu nake na thutha andu manyitane othe arabu ri niki kiratuma amwe moiga manyitane matiuragio no inyuĩ mwauga nĩ kũnyitana rĩ tarĩu ta igũrũ kau kĩenda kwĩ mũrataguo mũthama mũrata waku mũthama rĩ koguo no ndikiuga nĩ mũrata tũtiĩrĩgaine rĩu Johnson mũthama rĩ senator wa Machakos Njoroge tiga gũkana arata mũthama rĩu aroiga rũrĩrĩ rwake na ruo nĩ ta rũraikio nja thirikari-inĩ na kaiga atĩrĩrĩ nĩ arona ta gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwao rwa Ikamba na mahota kũrega gũthiĩ mwena wa Ruto mathi mwena wa Kalonzo Riu igwa riu muthama wende kurio no ne uga ati ni maretana riu ni ajia ku warm no riri muthama ni marakare namo gwira ni keke amurakaririe githe tiwe wathondekire UDA founding chairman no ne heririo agithie niguo muthama timukenu agithie agikio riri parliamentary service commission nona kundu utakoneka ni kwa koragwo kundu utaroneka na kuu ni torutwo rucini wikio Sogera gwefio undu ucio ndwamukenirie ona undu ucio ngiri arakaria ni mutua gutua minister mutua ni wakwa minister tondu mutua ri na mundu gwitwo muthamari they are sworn rivals me uthu tathiraga political kiuthu kiuru muno uririkane eri maumite county ya Machakos magicemania veraga mundu ndukambila engesu ndukanacokere ndukambila engesu ona ndikano maranirie they are sworn political enemies riu ri president ri ni aheire mutua wira handu he muthama uria wamuteithirie muthama ni auka kuigwa uru niki ni ndanyita na uririkane atiriri mutua had spent years fighting Ruto, but President Ruto preferred mutua handu ha muthama niguo undu ucio niguo ramakia kama na heka undu thomete na nigwenda ngwire nona taru mundu uria ukurumagia fiu niwe ukahe wira ni ngutatagira ndungihe wira ajib nwanita no ni ndironire kiu niguo siasa ithiaga andu aria taru niguo aria aiga ni ndakuire nawe no ndungihe wira ukahe thu yakwa ira ya kurumagia uria wakuraga ko we ko ni we muratagu already akigirite box so githe tu uria guthiaga riu uyu ndari na right ya kurakara ena right tondu kwira atiri kamau ni wahuragira thimu twaragia tuko tugabanga nginya uria tugucinda ni ta mugithi kuhita mugabanga nginya uria mugunora migwe yanyu na uria nginya mugutoria thu mundu roka gwitiriria mwaki wanyu mai niwe mwacoka kuhe wira uyu mwati dana magaikio nja na wetikie mundu ugitwa muthama ni umite mwena wa president ire kiumia ni kurari na githomo kinene kirathietwo ni Kimani wa Icung'wa na mundu uretwo Farouk Kibet gatheti rauga President Ruto's aide Farouk Kibet muthama ndathire tugathie page 10 augire huko siendi Raila Odinga boost yake ya gutwika AU chairperson no irathi na mbere na kugia na momentum kana kunyita thinga na muthenya wa ira ni irongereirwo uritu ni fururi ni Lilongwe itago Lilongwe na Lusaka Lilongwe and Lusaka ni mauga ni mego support Raila Odinga atweke mutongoria wa urumwe wa mabũrũri ma Africa na igwa Lusaka na president wa kiriana ni marashaka president wa Malawi ni marashaka etagwo Chakwera ni makwĩrĩirwo ni riri ni deputy president haya nake umundu gwitwo etagwo Hichilema Chilima Asha president wa Zambia etagwo Lazarus Chakwera ucio ni wa Malawi agodrahitia Zambia wa Malawi ire goci etagwo Zambia etagwo Hakainde Hichilema Hichilema ucio ri ni maraugiria atiriri mena ucio ugwitwo Chakwera tutira go support tu Raila Odinga no tukwaria na aruna aito a Sadak etagwo Sadak
Yani igwe both Zambia and Malawi not only assured Kenya of their support but also promised to campaign for Mr. Odinga among their SADC partners. Yeah, mafururi mothe ma Afrika ya kiandari maikeria Raila kura koguo Raila riu ne gucinda. Itagwo South African Development Community SADC. Ona Algeria ne retekerire guthura Raila. Ona ndirona kira kingituma Raila kira kingira muhinyiririe ri ni mangiroire kaundu kara ka dini no gatutengerie muno maigi ati tuguthura na dini tuguthura kuringana na mundu wa kanitha. No ndirona andu aria marenda gucindana na Raila ri ni thege taru umwe ni ex vice president wa kundu witagwo Ushelisheli kana Seychelles witagwo Vincent Meriton agreheke uyu ku Africa Commission. Djibouti's foreign minister Minister of Foreign Affairs ato Mahamoud Yusuf na ex-Somalia Foreign Minister Fawiza Yusuf. Aigua. Acio na ndodo wa maigua. Tigoda kwa nekiria. Kahiro agetegereke kumaigua ni tondu. Ni andu matari na riri. Rugama page 17. Page 17. Magavana kuria gicweni mauga matigocamani na president kwaririria muguka na mira. Nona ginya mekirite nona ginya aikaria kule mwana wa Kilifi mweri ucio rathirire ni mari na maandamano makuga ati matikwenda muguka mwena ucio wako Kilifi. Magavana macio mothe ma Mombasa, Kilifi, Taita Taveta meitaga jumuiya ya county za Pwani matogoragio ni Governor Gideon Mung'aro marauga ni maretetwo mucamanio State House na mucamanio ucio ugetwo ginya Governor wa Meru, Tharaka Nithi na Embu mari uhoro wa muguka na wa Mombasa mauga ngo Chomo chamanio matiguthie tondu matirenda kuigua muguka na mira ikendio kwao. Uruthie page 18 Kamau ni njuragia kiuria ni gwakagwo thoko muno but do Kenyans want those markets? Saruko atuika kuria Naikuru ri Kamau ri billions of shillings wasted as traders keep off the new markets. Tondu kaingi thoko ici ciakagwo kundu kuria ngari stageraga. Reke ngwire one of the reasons wonaga andu amwe ariro magioka ku Nairobi ri menda haria mwananchi araima agerere nona riu thoko ingitiegere itwarwo kundu kuraihu ringi na stage kana kuria wananchi mageraga thoko ni yaga bata. Gitumi kingi ni riri ndirero haha ni muhuri biashara reto Sara Nyamuita ni tondu wa incomplete construction thoko ndiarikire wega lack of water thoko ici cina Ikuru cioketo na Ikuru thoko back to back imwitire mai. Number 3 poor sanitation stile cioro na wa muico inadequate security nikuo criminal gangs cikaraga ni kwendea tindo gacoka mundu giakwira rehe kiwendia. Patrick Kenyanjua kirigwa aratwira haha thoko nyingi ikoragwo ci hideout ya criminals kuria na Ikuru niguo mikora ehithaga na makirwo mathoko nyingi taru he thoko imene ngai kirati na market yari ire mamilioni ma mbeca matithiaga kuo he thoko ingi ciko kwa roda na njira ngwena Ikuru mathurite ta bilioni igere gwaka thoko no itihuthiragwo mathina maria mena thoko ici thoko ni njega na ni kindu kiega itungeba kuria andu aria mendagia mekwenda atia urenda koja gutiuragio gutikagwo public participation thoko citana ko muingi niguo ugaga alafu nona thoko ndingigako handu wa uguo thoko ciakagwo mugunda-ini wa muingi tiguo taru niwe niki gitumaga Rwaka hage thoko niwe Rwaka Kiambu niki gitumaga Rwaka gutire thoko Dioi. Ndowe. Rwaka. Tiga kwirigithia ni uyi. Rwaka. Rwaka hagaga thoko niki. Abe ujirire away from here nigetha nyoneka ni ngogocire ndikaiga ndicambithie na andu ni maratariria he mundu roria atiriri kai gutangikirwo mbeca ciothe cia thirikari gikabo-ini kimwe cigairwo ciana cito cia thukuru tondu inequality nene yonanitie na uhoro wa basari utike atiri tondu thirikari yothe ina ciana ciothe cina na mbere ya nemisri ya mwana wothe murutwo ri mbeca ciothe cikio tondu githomo ni kiagire ko free education ri why do we need bursaries riu ni reciria riega muno na kodira hetia he ciro twaritwo na Ikuru ni mundu umwe uhoro wigie ugai wa mbeca ici tondu na kiendekithagia ukorwo na kigina kimwe kia basari otoguo mwiroreri ucio ugutika roiga koguo reke twetere igoti ria na Ikuru rigatu atia mwarimu giteru kuma kuria kundu gwitagwo Daiga na Nyukire aranjuria atiriri finance bill no iguithio yothe hamwe in totality
na uma nĩ ũrĩkũ ũcio nĩ mwarimũ tondũ ona gũtirĩ ndĩ gaikirio yothe hamwe gũtirĩ ndĩ finance bill ĩkerwo atĩrĩrĩ no finance bill ikia ikura hii kana sha nĩ tuhũthĩrwe watho na tũrũmĩrĩre ũrĩa kwĩrĩtwo kĩwatho nĩ haha nĩ mwetĩkĩra kana nĩ mwarega haha nĩ mwetĩkĩra kana nĩ mwarega ciothe ciagire gũthii ũguo kahora kahora kuo kũgũithia yothe rĩ nĩ kũrarigithia gĩkĩka atĩ ũguo kĩwatho ndiũĩ na no nyende mũndũ wĩhĩgĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa watho oke ngwĩre ma twathuririe andũ atukanu yani twatukanirie andũ mũno he kĩndũ kĩmwe twĩna thĩna he kĩndũ kĩngĩ twĩna thĩna wakĩo wakamĩra tũikĩirie tene maũndũ ma finance act na finance whatever it is or kumeta watho wake na tutiraũmenyaga tene ithuĩ tũretagĩrĩra mũthenya wa budget minister okaga thoma rĩu kuma rĩrĩa kũragire na ũhoro wa andũ kũmenya ũrĩa gũthiaga nĩgetha mũtaratara ũcio wĩkwo rĩ andũ maramenyire thĩna ndũkoragwo wĩ harĩa thĩna ũkoragwo wĩ nakĩ Njoroge ĩkoretwo kuo yani tũtireragwo ona andũ matiatindanagĩrĩra ni tondũ Uhuru ndatuongagĩrĩra magoti rĩu ti tondũ wa magoti ma kuongererwo andũ makaigua ruo gũtirĩ hĩndĩ gũtarĩ kuongererwo igoti kama no ti mũthemba ũyũ no rĩu andũ maratuĩka twerwo nĩ Archbishop Muheria atĩrĩrĩ nginya tũtirahihia ĩkoretwo kuo o hĩndĩ ya Uhuru yothe no Uhuru ndekaga maũndũ ma kũhinyĩrĩria andũ fair enough no rĩrĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau na twĩtĩkĩre harĩa thĩna ũrĩ andũ nĩ manjitie kũgĩa na ũtaũku wa ũrĩa maũndũ mekagwo that's what I'm saying nĩ atĩka kwĩ magoti kana gũtirĩ nĩ kũhũta ate kũhinyĩrĩrio nginya mũkohĩga hĩndĩ ya Uhuru magoti nĩ kwarĩ no andũ matianegenaga kata gũtindĩkwo harĩa agakona piũ nginya andũ makeyũri ciũria fair enough tukirie tugicokereria mwirori tu na ngatheti ya The Standard urathi na mbere na kwirora kumura ngatheti na oni wa kuthi na mbere na gututumira nginya haria YouTube channel itu ya Inoro TV tugo tukirora mamwe mama oni macio tukirekereria Ngwĩra message ndatumirwo haha muriega Njoroge na Kamau muriega biũ Kamau mbeca icio mwaigua ciringi bilioni 98 cia counties gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ ta kũnengererwo mũrango-inĩ ũgacoka ũgatunyĩrwo ndirica-inĩ ĩte gũtaiga warĩkia kuma irima warĩrĩ wĩ irima rĩ ndũngĩtengerwo gathĩ wĩ kĩanda nĩ gacĩra gakũima counties mbeca gũtirĩ na mbeca icio mathĩna marĩa me county-inĩ nĩ maingĩ mũno Mheshimiwa Kimari nĩwe wandĩka message ĩyo wena wĩ mwega nĩ nderwo atĩrĩrĩ nĩ kanyamũ ngoragwo hetwo nĩ thirikari ndĩmĩtetere nĩkĩo ũraigua ndiraria ndera mũndũ the fact rĩ nĩ kanyamũ ngoragwo hetwo nĩ thirikari kũringana na mũndũ ũcio Njoroge gĩa na cũkũ nditũ ndingĩtetera ona ndingĩtinda ngĩtetera tondũ ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ wa ma na Akenya mekonda merwo ũrĩa kũrĩ ndamera atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka biri ya finance ĩrũgamio ĩika ĩrwo atĩ yes or no ĩthiaga na kĩ na clauses na nĩ clauses cikagĩrio kĩ leo nĩyo the truth president is very keen kuona clauses iria arenda nĩ ciahĩtũka na ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ngweterera ũrĩa mekwĩrwo State House ũmũthĩ na kĩrĩa gĩgũtwarwo bunge thaa 8 rĩu kuma hau nĩ ngũhota kũjudge nĩ ngũhota kwĩra mũmbunge wakwa rega kana etĩkĩra na nĩ twĩrĩte ambunge acio nĩ tũmerĩte wega Akenya nĩ mareganĩte na kĩ na watho ũcio na maũndũ ma kũmahinyĩrĩria na tũkamũririkania ambunge arĩa mũigua rũthiomi rũrũ tũraria atĩ kũrĩa ground ti kwega mũingĩ ndũrenda maũndũ macio ma kũmahinyĩrĩria andũ arĩa matũmĩte message kũ magacoka makandirikania atĩ gĩthurano nĩ gĩa 2027 koguo mwĩna mwaka wa 25 na mwaka wa 26 mũtũhinyĩrĩria biũ mĩaka ĩno tutakutana na nyinyi kwa debe na kaũndũ kangĩ Kamau tondũ andũ nĩ maragia maũndũ mũndũ akaiga ng'ani ekĩte kana ekaga rĩ angĩtwarwo igoti-inĩ approve ũndũ ũcio rĩ no approve tondũ no wĩre mũndũ atĩrĩrĩ weka maũndũ kanyamũ wĩkĩte atĩa ũikĩtio angĩthiĩ mũrũgame igoti-inĩ erwo toka neane na uge kũu gothe waiga rĩ no uge no tondũ andũ amwe matiendete mbara na gũkinyia na kũu guothe tondũ no tũramenya rĩngĩ nĩ content ũracaria rĩ mũndũ emenyerere ũrĩa areka atĩa arauga horera Njoroge aca nĩ ndinahorera nĩ gũkwĩra ndakwĩra ũrĩa kũrĩ na ndirĩ na ũru na niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ Kamau I will always stand with the truth kana nĩ gũkũrakaria kana nĩ ona truth ĩmwe njugaga nĩ hinyagĩrĩria rĩ niĩ mbere yes nĩwe Njoroge ngũcoka ndatheria hau tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard niĩ ngwaria cia Gachagua tondũ deputy president Rigathĩ wa Gachagua rĩ kwĩna andũ arakarĩtie mũno nĩ tondũ wake kũmathĩra andũ wao nĩ tondũ wa Rigathĩ wa Gachagua gwĩtia one man one vote one shilling kwĩna andũ megũturwo mũno kwĩna andũ mena ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua kwĩra andũ a kĩrĩma manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe amu
kamuinge koyaga ndĩrĩ yes na itarĩ ndundu rihuragwo na njũgũ memwe tathi page 7 tondu horo cio niguo wikiriirwo ũritũ ũcio wa deputy president Rigathi wa Gachagua riu areta mũgĩcagi tondũ nĩ kwĩmĩte na kura iria ciaikiri tondũ nĩ ndonire andũ a gĩcagi ũrĩa moimĩrire na ũrĩa maikirie kura yes rĩu gũcoka kũmũnyũrũria ndangĩtĩkĩra ũguo arahũrwo nĩ tondũ wanyu ti maũndũ make nĩ inyuĩ na no wega kũgweta atĩrĩrĩ o ũrĩa arathiĩ akĩrumagio noguo andũ marathiĩ kũmũthikĩrĩria nĩguo gathĩti yandĩkĩte haha ta rĩu ma Njoroge twarie ma andikana nĩ nguga kana ndige gũtirĩ ũndũ niĩ hakwa ta Kamau na niĩ ndirĩ ũkabira nĩ ũyũ ũguo njiguaga ũkĩndura ta rĩrĩa nguona Mũgĩkũyũ akĩrumana na Mũgĩkũyũ mũtongoria Mũgĩkũyũ agĩcinũra mũtongoria ũrĩa ũngĩ Mũgĩkũyũ aiko mũndũ mũnyitane mwagĩ gũkorwo mwĩ bathi ĩmwe nanyita muthie bathi tondũ angĩkorwo nĩ unity ndĩagĩ gũkorwo ĩgĩtiga andũ na thutha no ndereba wa unity niĩ ndigwĩte akĩrumana ndereba wa bathi ĩno ya unity atagwo Rigathi wa Gachagua arauga andũ ũkai ndarĩ arera mũndũ thiĩ no Njoroge twarie ma tondũ ndeto ici kĩrĩ nyandĩke haha rĩrĩa ũkuona mũtongoria wa gĩkĩro kĩa minister mũtongoria wa gĩkĩro kĩa majority mũtongoria wa gĩkĩro kĩa chairman wa committee fulani mũtongoria wa gĩkĩro kĩa governor akĩoya microphone akĩruma Rigathi wa Gachagua no ngaigua ngehinyĩrĩka Rigathi wa Gachagua ndatwĩrĩte tumume thutha hatarĩ gĩtũmi hena kĩrĩa onete hena ũndũ onete na nĩ ũrona we ũrũmwe ũyũ ũrethwo na gũkũ Western ũgethwo Ikamba-inĩ ũrethwo kila mahali arĩ ũndũ onete arĩ ũndũ oĩ niĩ ndingĩiganana na Gachagua arĩ ũndũ oĩ wabici ĩyo arĩ nĩ batiĩ heo gĩtĩo augaga atĩrĩrĩ ti mũgĩ mũno ĩ no ningĩ ti mũkĩgu mũno no igua araiga atĩrĩrĩ andũ mamunyite wega araiga he insisted that he will continue advocating for one man one vote one shilling quest and will not allow threats and intimidation to slow him down hatirĩ handũ atĩtie barabara ya gũthiĩ gwake hĩrĩga nĩguo aretia kana ngorano aretia mbeca kũringana na wĩingĩ witũ aretia ũrũmwe wa kĩrĩma no atirĩ handũ amũrĩte atĩ mũnyitane mũkarĩme gwake mũgũnda haya tuthie page 6 kana mũgathinge mũthithinga gwake tuthie page 6 page 6 nayo kũratie katrĩrĩ thutha wa kũgĩa na mĩatũka kĩama-inĩ gĩa Kenya Kwanza rĩ President William Ruto nĩ anjĩtie kũroria itho kũndũ kũngĩ President William Ruto nĩ aratiga kwaria kũmũrĩka gũikia maitho make gũkũ kĩrĩma-inĩ akanjia kũrora ũrĩa agĩgĩa na ngwatanĩro na andũ a ndũrĩrĩ ingĩ na kũratie katrĩrĩ President nĩ aroneka ta agĩthondeka ngwatanĩro ya kĩũteti na andũ angĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa 2027 nanyita na kũratie katrĩrĩ mũndũ gĩtwo Kamau kuratika there is some significant lobbying kwina maũndũ marekĩkana gũkũ nja ya ithuĩ tũtarona wa mbere nĩ atĩ nĩ arenwo akĩanjia gũthondeka allies na governor ta Gladys Wanga wa Homa Bay kũrĩa Nyanza agacoka akoneka agĩthondeka ngwatanĩro na Fernandes Barasa wa Kakamega matiahotanaga tene Kawira Mwangaza wa Meru ndio agĩthurĩtwo na independent Paul Otioma wa Busia na Wavinya Ndeti wa ODM nari nonu wa gũkũ Machakos tondũ gwatika nĩ macamanĩtie and they have met several events and delegations together tama ginya hau ati nĩ ajia kuona ta gũkũ Mount Kenya kũngĩkorwo gũtarĩ ta kũngĩnyitana kidogo ajia kũroria maitho make away from gũkũ ngoria kana ndiga Oria takire I'm not speaking on his behalf. Kenya ndeke haciũria icio. Ngetha rĩrĩ. Ngetha nĩ ngũthi kũria ndoima. Tuma rĩ. Ngohe mũndũ ngũria kendiga kũria ndikagũikia rĩrĩ. Kũratika atĩrĩrĩ. Ndikagũikia handũ haceke. Kũratika atĩrĩrĩ. Both political pundits and politicians believe that Mount Kenya, which voted for Ruto, is not guaranteed in 2027. Following Limuru 3 declaration, where they promised to field a presidential candidate. Anita.
That declaration has not been taken lightly by Ruto. Yeah. He is today seeking votes in new areas. Ona ti ora ti thituraiga ni uria niki ndeto ni iria ciarikitwo ki gatheti-ini ati na tunaigua atia he's seeking votes in new areas. Ngokwira uria tugugatindika ngokwira uria ngai akinjariria ndakaririo ni ngai endu na ngiandika haha ngai akihe uhoro haya akira ndandika haha page 9 ni kama ule ni abe otige nyongerere kangi goka nyandikire tundu haha ndirake uhoro ni mwathani ni wanike kirathi na mbere kirima-ini ni uguo haya icio ci hau riu njuria iriu kiuria wona gucokia page 9 ri ni jaji uri ororagirwo uhoro wina kieha na muthenya wa muthi ni kuratikire niguo ruhonge rwa magoti rukorwo rukimucakaya na wa mbere ni kuratikire gutire igoti riri ciragirwo njari ya hema-ini nona magoti maria marari ma hama-ini maingi muno kwanja mokire ni ndu wa covid mothe matigocoka ni ndu wa nginya ugitiri na thirikari ni hetwo watho kana ruhonge rwa magoti ni rwete thirikari na makiria nginya ruhonge rwa ugitiri mutigirire ati acirithania aitu ni magitirwo maritwa make mothe ni Monica Njoki Kivuti Kang'ata. Monica Njoki Kivuti Kang'ata aroragirwo na miaka 46 ni nyina wa ciana ithatu kana karia kanini gake ri kena mwaka umwe na mieri 8 ta mwaka na nuthu ona ni mwaka na nuthu ni mwaka umwe ni 18 months arari mutigiri ngaima na ararutaga wira wake na uigiririki wa iguru muno na arari muthomu ma na thomire Moi University na University of Nairobi maundu ma watho ahuriro rithathi akiruta wira wake no ndu no tumita majaji ma na kira kiratura andu aingiri ni ati jaji ndari acukirwo kaundu kengio ha integrity and values were beyond reproach ugo ni kuga ati mitugo yake na murutire wake wa wira na uigiririki wake wira-ini ndungikirwo nganja andu athweri no maugire ni mweupe kama pamba actually those values make her a respected figure within the judiciary ni mundu rahetwo gitio kinene muno kure kwa judiciary tuthie page k tutindike tu kahora rugano rungitarumu oguo tuthiaga na mbere nigetha tuone ndi atia na undu uria ukiriho ni tuthie kahora tuone kana hena undu gitutigitie na tugetigia kaundu kanini turore atiriri kuria kundu gwetagwo andu akuria Mau ri by the page 16 ri tugethie page 16 ri tukora andu akuria Mau Eastern Mau ni mwena uriku Eastern Mau Mau mutito wa Mau mutito wa Mau ta jira ni page 16 Eastern Mau ndarigwo niko kuria Mau ri ni matura mariri ndiona tari kurutagwo Logoman kuria ne sweet Joro Nakuru County ni maraiga ati kundu maragirio gutema miti na kukianda ni maragirio guthi kurithia ni managana itua ria thirikari kugiria andu makarithia mutito ni mareganite nario haya no amenya ni nakokui ni kuria mutito wa Mau githi minister Soipan Tuya ni ariga kuga tutigathi kurithia mutito etigwo na gugituka woneka ukirithia mutito ni ukunyitwo tukanone kio kiuma mutito ginya na nyeki haya the page 19 financial standard how big win for Kenyan banks as Ethiopia removes last hurdle for foreign lenders. Reke ngwire bururi wa Ethiopia ni bururi mukona matho maritu muno kuri andu aria kuri makiria onjoria a maburi ma nanja. Riu bengi cito ni iretikiririo kana ni kota kuruta wira kuu. Na dena bengi ya KCB, dena bengi ya Equity, na bengi ya Cooperative. Riu ni gwitikirio guthi kuruta wira kuu. No ni uhoro munene muno kuri bengi. Umenye Ethiopia kwina andu milioni 110. That's a very very big market. This Safaricom ndereka guthie kuo. Riu aya reke nao mathie. Ni makure. Ni thoko nene. Ethiopia rahanite gaburi kehingeire ndirendaga andu ananja. Na riu ni gugukura. Ni tukuona riu andu ingi makiuma guku Kenya magithie Ethiopia kuruta wira. Na Ethiopia ni horo munene muno. Ni ona Ethiopia Airlines. Ethiopian Airlines ni njega muno ni mekete atiriri ni manyitiririe andu wao muno ndi ndugwa matirendaga riri indo cia kuma nanja na nikiro na nginya na kwa ungithi kahwa kao ke sawa na matiakorwo na icirwo no bururi uria utaithire athungu ukumatha ku ni andu membere muno Ethiopia 110 million people tuthie back page utuherere cia iretu aya amatha mufira ndamona haha
aitå metagwo Junior Starlets, the pride of Kenyan football. Aya harĩ nĩ maratũtwarire mbĩtĩka-inĩ cia World Cup iria igakorwo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa kana bũrũri-inĩ wa Dominican Republic mweri wa October. For the very first time tukona airĩtu itũ magĩthaka mbĩtĩka cia World Cup. Nĩ marahũrire Burundi bao 5-0. Burundi ona kĩndĩngĩingĩria. Tobire tukimahota ngucanio ya raundi ya mbere kuria twathakire Addis Ababa kuria Ethiopia tukimagutha bao 3-0 moga guturamongerera ingĩ igĩrĩ turamera ru cokai kure kwa Nyikitega tumiguthite muno Burundi no kurira mararira na nĩ ile tumeguthaka mubira muno aya aingĩ ondirona maumĩte cukuru cia secondary me high school aya ta Madira Girls, Kobala Secondary School, Wieta Secondary School, Shiraha Starlets, Nyakach Girls High School na Sunflower Junior High School. Yes. Naguo kwa je waigweretwo Wieta ri kuma tene ikoretwo iri githaka wega muno mathako ma high school. Ni uhoro mwega ucio. Ni uhoro mwega. Muyo uhoro mwega. Kindu kiega ni kirwo ni kiega. Riu ithuĩ riu no tuninire stress. Page 39 turikie na sports. No tuninire stress na mubira. Turikie na page 39 the next page. Mubira niguo the pride. Ni gukora muthaki we ha wikirite kanyatha uretwo Cristiano Ronaldo. Athire ku. Cristiano Ronaldo no arathaka na miaka 39 riu. Ni akurire no ni ekete atirire mundu gwitwo Ronaldo. Ni ona nitikirite longevity na njira nene muno. Ni gukora gitongoria bũrũri wake hwaini guthaka na Czechia riu tene etagwo Czech Republic kana no mite Czechia riu ndego makenda gwitwo Czechia na igukorwo ari mubira muritu muno umuthi thaa 4 cia utuku Portugal magithaka na Czech Republic na Turkey ithake na Georgia aria marumagirira mbĩtĩka icio cia Euro Cup no marathi na mbere na kuona maundu manene muno taru hwa timu ya Faranja irahotire timu ya Austria na bao 1-0 ni mbĩtĩka cia Euro iria irathi na mbere kuria bũrũri-inĩ wa Germany. Asante ngociria tukwamba gũikĩria wona twacokereria ngũkorwo na umemerekia mũrĩhĩre tukorwo na atongoria kuma gwa kambuni ya Imarika Properties Limited tukorwo na mundu gwitwo Wanjiko wa Njoki ni general manager wa Imarika Properties Limited odoma na mundu gwitwo Kennedy Dirago uria ni murugamiriri wa wendia thini wa kambuni ya Imarika Properties Limited nigetha magitwire indo njagari citigarĩire ko na oho ngenda kugeithia ngaroya wa Imarika Properties Limited haria hothe ari inawe ona niko kono memerekia mũrĩhĩre tukorwo na utongoria wa thukuru gwitwo Thika Institute of Business Studies ni TIBS na tukorwo na manager wa kuu ogwitwo Nancy Masia na tukirora uhoro wa kothi cia moko koguo korwo yumemerekia mũrĩhĩre gatagati ka mumemerekia maya meri marĩhĩre ri tukejetekeria tutatie gogoyo kamwe tu sawa nigoda ndihire guthakire njehereri icokire na ni ngwikira riri ni Kenya yakwa ndahuragirwo kana nĩrĩa itu mwahunyĩrĩra yene-inĩ otathara tetari mwene kuma mũthĩ Kenya ngũmĩne Ngai. Yes.